Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, murori wa Mugikuyu. Na o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni. Ũmũthĩ ona ndirĩ na mũgeni, ũmũthĩ nĩ ageni ndĩ nao. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndĩratara kĩrathimo nĩ tondũ hĩndĩ yothe nĩ ngwĩraga rĩrĩa ndĩroka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkengakenga ngakwĩra atĩ ageni makoragwo marĩ kĩrathimo. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ irathimo nĩ ciũkĩte gũkũ gwa Gĩkũyũ TV ciĩ mahatha mahatha. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwambĩrĩria na mũgeni wa mbere etagwo Zack, na nĩ egũtũgeithia, atũgeithia tũmũmenye, tũkĩmenye kũrĩa oimĩte, na thutha ũcio tũkĩigue wĩini wake harĩa wambĩrĩirie na tũkĩigue harĩa akinyĩte. Na ngwĩraga o mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo na karũgano nĩ tondũ kĩambĩrĩria gĩaku no gĩkorwo gĩ kĩnini, no maandĩko makaiga atĩ mũthia-inĩ we nĩ gũthegea ũgagĩthegea. Na ningĩ kwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nyendaga o gũkũhe kĩrĩgĩrĩro, ngakũhe mwĩhoko, na ngatigĩrĩra tũkĩrĩkĩrĩria, ngatigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Rĩu korwo wanjĩtĩkĩria niĩ no nyite ũgeni mũgeni wakwa wa mbere nĩgetha atũgeithie tũmũmenye makĩria, na ningĩ tũgĩcoke tũkĩigue rũgano rwake. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot. Zack. Yes. Kwĩra atĩa? Ndĩ na kaũru. Karibu gwa Gĩkũyũ TV. Asante sana. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũrĩa waima nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Ona gũkũ nĩ kwega? Yes. Na nĩ njũĩ onawe woka nĩwona nĩ kwega. Nĩ kwega biũ Ĩĩ, karibu gũkũ. mũno. Yes. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũcerera. Amen. Na ũndũ ũcio ndiwonaga wĩ wa kawaida, ndiũkuaga na ũhũthũ nĩ tondũ nĩ njũĩ o mũndũ o mũndũ nĩ arĩ mĩhang'o yake. Ĩĩ. Na rĩu gũgĩtiga mĩhang'o yaku ũgoka gũtũcerera rĩ, Yes. nyambe ngũcokeria ngatho Nĩ cia mwanya. kĩrathimo. Ah, karibu sana. Na rĩu no ũrore kamera yaku Yes. ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, mwĩre marĩtwa maku mothe na kũrĩa umĩte. Wĩ mwega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Nĩ niĩ njĩtagwo Zack Wahome, mũini wa nyĩmbo cia gũthathaiya Ngai. Ikara hau nĩgetha ũigue harĩa ũini wakwa umĩte Ĩĩ. na harĩa nginyithĩtio nĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Tũnyitanĩre nawe na ndũgacenjie mĩtambo. Ĩĩ. Amen. Karibu sana. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Zack. Na rĩu no twende tũkũmenye nĩ tondũ nĩwaiga wĩtagwo Zack Wahome. Reke tũmenye atĩrĩrĩ, kĩhumo gĩaku nĩkũ kana ũciarĩirwo kũ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno marakwĩrorera. He mũndũ wakwĩrorera ariuga, ai ũrĩa nĩ Zack wĩ TV nĩ kweri. Ai Zack ta ndagĩ, ona rĩrĩa twathomaga tũtakĩonaga ta angĩthiĩ TV-inĩ. Rĩu koguo kwĩ andũ mena nganja, no twende andũ mamenye atĩrĩrĩ, hi Zack umĩte kũ? Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Karatina. Karatina? Mwena wa Mathĩra. Mathĩra. Yes. Kũu nĩkuo mũciĩ. Kũu nĩkuo ũciarĩirwo? Ĩĩ. Ũkarererwo o kũu? Ngarererwo kũu. Ũgakũrĩra o kũu? Ngakũrĩra kũu. Na ngacoka ngoka rĩu mwena ũyũ wa Nairobi Ĩĩ. nĩgetha gwetha indo. Yes. Na ũtanoka gwetha indo rĩ, Yes. nĩ ndĩrenda tũmenye ũnini-inĩ waku nĩ tondũ kĩrĩa gĩatũmaga wone tũkĩrerwo mwarimũ agatũria ũngĩenda gũtuĩka kĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkaneneha. Yes. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana rĩ, he kĩndũ eriragĩria mũno gũgatuĩka hĩndĩ ĩrĩa akaneneha. Hihi we ũgĩkũra waigaga ũngĩenda gũtuĩka kĩ? Nĩ ndarĩ na merirĩria manene mũno na ngerirĩria gũtuĩka nginya ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ? Yes. No kũringana na ũrĩa ndakũrire na ũrĩa maũndũ maikaraga rĩ, Ĩĩ. Reke njuge maũndũ nĩ mathire o ũguo Ĩĩ. na ngĩthiĩ ngĩtigaga maũndũ ma kuga nĩ ndĩrenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no ũmũthĩ ũyũ nĩ ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ engineer. Ĩĩ. Ũmũthĩ ũyũ wĩ engineer. Yes. No tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, ngũcokerera hanini. Yes. Nĩkĩĩ wonete harĩ ũndagĩtarĩ na nĩkĩĩ gĩacoka gĩatũma ningĩ ũigue ndũkwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ? Gĩtũmi gĩakwa gĩa kwenda gũtuĩka ndagĩtarĩ nĩ rĩrĩ, nĩ kuona ndonaga mũrwaru agĩthiĩ thibitarĩ, Ĩĩ. agathondekwo, na thutha wa thikũ nini akahona. Ĩĩ. Rĩu nĩ ndonaga ingĩhota ta ingĩhota kũrigita mũndũ Ĩĩ. na acoke kũhona. Yes. Koguo ũndũ ũcio nĩ wagũkenagia mũno. Yes. No ndwakinyanĩire, no nĩ ũkenagĩra kĩrĩa ũtuĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ, nĩ ngenagĩra Na no nyende kĩrĩa. kũmenya nĩ tondũ nĩ kĩheo kĩa ũini gĩa kũrehe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Yes. Kana hihi kĩheo gĩkĩ kĩambĩrĩirie wĩ mũnini, kana nĩ wakĩinaga nyĩmbo ciene, kana nĩ wendete aini, kana kĩũndũ gĩkĩ kĩragũkorire o wĩ gũkũ Nairobi? Ndũrĩte ndĩrirĩirie mũno kũina, na ndanjĩrĩirie kũina ndĩ mũnini mũno. Ĩĩ. No ndainaga nyĩmbo ciene. Ĩĩ. Tondũ nĩ ngũririkana mũthenya ũmwe ngĩanjĩrĩria kũina rĩ, Ĩĩ. ndarĩ kĩrathi kĩa mũgwanja, twarĩ cousins meeting Ĩĩ. kwa cũcũ. Na makĩnjĩra rũciũ nĩ mũthenya wa kanitha. Ĩĩ. Koguo rĩ, Ĩĩ. nĩ tũrenda tũrute rwĩmbo Ĩĩ. ũgathiĩ ũtũtongorie kanitha-inĩ. Ndũkũmaka? Ndiamakire tondũ ũini rĩ, nĩ manyũmĩrĩirie na makĩnjĩra thauti wĩnayo Ĩĩ. ya kũina na wĩ mũrathime na thauti. Ĩĩ. No rĩu rĩ, nĩ harĩ stage fright ĩrĩa ĩgĩaga ho. Ĩĩ. Ĩyo no nginya ingĩakorirwo ĩrĩ ho at that moment tondũ ndiarũgamĩte mbere ya andũ mbere ĩyo. Nĩguo. Aya, ndathiĩ rĩ, nĩ twakĩrutire rwĩmbo. Na the following day rĩ, tũgĩthiĩ kanitha na ngĩandĩkithia nĩ ndĩrenda kũina. Na ngĩheo kanya na ngĩina. No tondũ tweranĩte nĩ tũkũina hamwe rĩ, makiuga o nĩ magwĩtigĩra matikumĩra. Koguo rĩu yes, rĩu ndambindirwo nyumĩre wika tondũ nĩ nithire na ndandĩkithia. Na ngĩthiĩ na ngĩhũrithia na ngĩina rwĩmbo na rũkĩrwo nĩ rwega. Tiga nĩ ũndũ nderirwo rwĩmbo rũu waina rũtiagĩrĩire kũndũ gũkũ. Wambere kũigua karĩ rũrĩkũ waina hihi kanitha. He rwĩmbo rwainagwo rwa Pasonero. Rũu nĩruo rwa mbere ndainire kanitha. Pasonero ũrĩa wakuaga mũka cuka. Na hihi rĩ, tũcoke harĩ rwĩmbo rũu rĩ, nĩkĩ gĩatũmĩte wĩcirie atĩ rwĩmbo rũu nĩruo ũngĩina rwega mũno? Karĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wakũgucĩrĩirie? Kahe mũthuri wonete agĩikarĩrwo nĩ mũtumia wake? Rwĩmbo rũu rĩ, kũringana na nyĩmbo iria ciothe twainire hwaĩ-inĩ tondũ kwarĩ hwaĩ-inĩ rĩ, gwatuĩkire rwĩmbo rũu nĩruo rũramenyeka mũno. Rĩu koguo rĩ, nĩruo tũgũthiĩ gwĩka atĩa? Kũina. Yes. Tondũ nĩruo rwamenyekete, rwamenyekaga hĩndĩ ĩyo, na nĩruo rwoigaga hĩndĩ ĩyo. Koguo your cousin magĩkwĩra rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa rũgacika mũno. Yes. No wathiĩ kũina ũkĩrwo nĩ waina wega, no rũtikũbatiĩ kũina. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niĩ na niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, na ũmũthĩ twĩna Zack Wahome, na nĩwakĩigua harĩa ũini wake wambĩrĩirie, na nĩwakĩigua atĩ kĩambĩrĩria nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ rĩmwe nĩ tondũ ũngĩgĩka ũndũ ũrĩa mwega wĩcirĩtie nĩ ũndũ ũrĩa mwega weka ũcoke wĩrwo ĩ nĩ wageria ĩ no ndũkũbatiĩ gwĩka ũguo gũkũ. Nĩ ũkuaga ngoro na ũgetigĩra nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, hihi ngathiĩ kũndũ kũngĩ nyine nakuo njĩrwo rwĩmbo rũu ti rwa kũndũ kũu. No mũthenya wa ũmũthĩ Zack e haha nĩ tondũ ndakuire ngoro. Korwo no ũnjĩtĩkĩrie no kũhũmũka tũkũhũmũka, no nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ ũrathiĩ kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television, kana ũkahũthĩra 0721890311 ũgatũma ndũmĩrĩri nguhĩ. Ona kana ũngĩenda kwaranĩria na niĩ no ũthiĩ kwa Facebook ũrore page ĩtagwo Makũmbĩ Pilot 254, na ĩyo no ũnjĩre kaũndũ karĩa ũngĩenda. Angĩkorwo nĩ ũkwenda tuonane, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, no ũhũthĩre fan page ĩyo yakwa. Nake Zack nĩ egũtwĩra yake nĩ ĩrĩkũ, kana nĩ egũtwĩra nĩ akoragwo kwa Facebook kana kwa Instagram, kana onokorwo nĩ akoragwo na namba ya thimũ nĩ arĩtwĩra akĩrĩkĩrĩria. No mbere ndaya, reke tũigue harĩa rĩu wĩini wake wokĩra na ambĩrĩria kwĩrekondera nyĩmbo ciake. Mũndũ gwĩtwo Zack. Yes. Nĩ warĩkia maũndũ mau mothe na nĩ warĩkia gũthoma, na rĩu nĩwona nĩ wagimara. Yeah. Tondũ mũndũ nĩ kuona onaga rĩu nĩ ndagimara, kana ũkĩrwo nĩ aciari Zack ko ũtaramenya nĩ ũgimarire ndũthiĩ ũkamathe. Nĩho rĩu ndĩrenda tũke. Hĩndĩ ĩyo wambĩrĩria kwĩmenya rĩ, nĩ atĩa wambĩrĩirie gwĩka ũtanatuĩka mũini? Ngĩanjĩrĩria kana rĩrĩa ndaumire gĩcagi ngĩũka Nairobi, tondũ Nairobi ndambĩrĩirie gũka ĩrĩ mathomo. Ngĩũka ngĩingĩra thukuru na ngĩthoma, na ndathomaga ũhoro ũyũ wa gũthondeka macini cia computer. Na Ngai nĩ mwega nĩ ndonire wĩra wa ICT, na nĩguo ndutaga nginya ũmũthĩ ũyũ. No rĩu nĩ ndĩraugire ndĩna kĩheo kĩngĩ rĩu kĩa ũini kĩrĩa ndĩrarĩmĩra ũmũthĩ ũyũ. Nĩguo. Yes. Na ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ kana nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio wakinyire handũ ũkĩigua rĩu ndĩna nyĩmbo nĩ ciroka mũtwe-inĩ wakwa, na nyĩmbo icio ti ciene, rĩu nĩ nyĩmbo ciakwa ndungĩte, nĩ mwaka ũrĩkũ? Reke njuge kwĩrirĩria kũina nyĩmbo ciakwa rĩ, kwanjĩrĩirie gatene ona ndĩ thukuru, no ndiarĩ na hinya ũcio kana ũgĩ ũcio wa gũtaũkwo. Na tondũ Ngai wamũhoya nĩ akũheaga kĩrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie rĩ, thĩinĩ wa mahoya rĩ, Ngai nĩ aheire rwĩmbo rwa Wastahili Bwana, rũrĩa ndainire ndatungire mwaka wa 2016, no ngĩcoka ngĩrecord rwĩmbo rũu 2017 January. Koguo last year nĩguo ũrarekondire rwĩmbo rwaku rwa mbere rwĩtagwo Wastahili. Wastahili ndĩraigua tarĩ rwĩmbo nĩ rwa gũthathaiya. Yes. Na noguo no tũhutĩrie o hanini tu Nĩgetha tũkĩigue ĩĩ kweli nĩ Zack wĩinĩte rwĩmbo rũu. Yes. Ti rwene agĩthire, ti mũndũ erire amũinĩre. Yes. No twende rĩrĩ andũ maigue mũgambo ũcio ũtaingĩrĩte macini-inĩ. Yes. Ĩĩ. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, hakuna kama wewe. Ninakuinua, ninakuabudu, Mungu wa miungu, hakuna kama wewe. Wow, thank you. Na nĩ ũraina wega mũno. Asante sana. Ũngĩthathaiya ũguo kanitha-inĩ rĩ, andũ nĩ mekũrikĩra mũno na nĩ kĩheo wĩnakĩo, Ngai nĩ akũrathimĩte. Amen. Na ũkĩruta rwĩmbo rwĩtagwo Wastahili, Yes. ĩyo ĩ album yaku ya mbere, Yeah. hihi yarĩ na nyĩmbo cigana? Ĩna nyĩmbo 4. Hena rũu rwa Wastahili, Ĩĩ. hena Mĩkuru ya Rika, hena Ndũma Baba, na hena Wĩ Ngai. Yes. No kĩrĩa rwĩmbo rũngĩ ingĩenda tũhutĩrie hanini rĩ, nĩ rũrũ rwa Mĩkuru ya Rika. Yes. O hanini, o hanini tu. Mĩkuru ya Rika njĩkĩte a reggae version, rwĩmbo rwa mabuku, na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ rwĩmbo rũu, gĩtũmi kĩa njuge rwĩmbo rũu nĩ ngũrũina rĩ, nĩ cũcũ witũ watũmĩte nyine rwĩmbo rũu. Nĩ arwendete mũno na nĩ atũraga inaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Cũcũ wanyu nĩ endete rwĩmbo rũu nawe ũkĩona nĩ wega wĩine rwĩmbo rũu. Yes, tondũ nĩwe ũnderete. Yes. Ũreretwo nĩ cũcũ. Yes. Haya, tũhutĩrie o hanini Mĩkuru. Mĩkuru ya Rika na irema cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo, njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Wow, thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Zack. Yes. Na nĩ ũraina wega mũno na Thank you. ũgakĩngenia. Thank Na you. nĩ ngwenda gũkũria kĩũria kĩngĩ, ngũria Yes. atĩrĩrĩ, ũkĩrekondi nyĩmbo ici ciaku rĩ, Yes. tondũ mũndũ akĩingĩra handũ e mũgeni rĩ, nĩ ũkoraga he maũndũ ũrabatara kuonio, ndũthiaga ũĩ maũndũ mothe. Yes. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kũhĩngire kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kũritũhĩire mũno ũkĩingĩra music-inĩ? Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, ndioĩ studio kana kũrĩa mũndũ athiaga studio, tondũ mbere ĩyo ndiakinyithĩtie magũrũ makwa kana ngatwara mũndũ studio. Koguo no nginya ingĩethire mũndũ wa kũnyita guoko nĩgetha ndware studio. Na nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ nĩ aheire mũndũ wa kũndwara studio, ũrĩa arĩ dad wakwa wa kĩroho ũmũthĩ ũyũ. No wega tũmũtambũre na rĩtwa. Yes. Etagwo Reverend Joseph Mwangi. Yes. Ahunjagia kũ? Ahunjagia Kibo Ruiru, kanitha wa Communion of Christ Believers Ministries. Yes. Ũcio nĩ mũndũ wa Ngai mwega mũno na nĩ ndĩĩte ndungata cia Ngai. Amen. Na mũndũ wa Ngai ũrakũnyita guoko agakuonia njĩra, ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ gwĩtwo dadi. Na o kũndũ guothe gũkoragwo na mathĩna rĩ, nĩ ũgĩkoraga kwĩna mathĩna na kwĩna mawega, kana kwĩna umithio ũrona. Hihi nĩ atĩa ũngiuga ũkenereire gũkorwo wĩ mũini kuma last year nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ? Reke njuge gũkorwo ndĩ mũini rĩ, nĩ gũtũmĩte menyane na andũ aingĩ mũno, tondũ nĩ ngũririkana ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga atĩrĩrĩ, kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete rĩ, no gĩtũme ũrĩanĩre na thamaki. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrauga ũmũthĩ ũyũ nĩ ngenereire gũkorwo ndĩ mũini, na nĩ ũini nĩ ũhingũrĩire mĩrango mĩingĩ. Yes. Tũgĩikĩria no nyende ũkĩre mũndũ hau ũrenda kũina kana mũndũ ũkoretwo na nyĩmbo agakorwo na challenge, agakorwo nĩ aritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, ona ndoĩ o toguo toĩ ũrĩa gũthiagwo studio, mũndũ ũcio ndoĩ, hihi ũngĩmũmĩrĩria ũmwĩre atĩa? Ingĩmwĩra ndagakue ngoro, agĩe na hinya, na nĩ wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo research, kana ũgaikarania na andũ arĩa manathiĩra karũgendo kau ũrenda kwanjĩrĩria, na nĩgetha makuonererie njĩra ĩrĩa ũkũgera. Thank you mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga kenga. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Zack Wahome, na nĩngũkwĩrĩte atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni erĩ, koguo no twetereire mũgeni ũcio ũngĩ nĩgetha akorwo akĩingĩra. No mbere ndaya tũkwamba kũhũmũka nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rwa Zack, no nĩtũgũcokereria nĩgetha tũke ikereka-inĩ rĩa mũico ngorwo ngĩohora Zack nĩgetha njĩtĩkĩrie mũgeni ũcio ũngĩ akorwo akĩingĩra. Na mũgeni wa mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkenerera mũgeni ũcio twĩ nake wa kerĩ. Twambe tũhũmũke, nĩ tũgũcokereria. Ngatha cia mwanya mwĩroreri, tũgacokereria mĩtambo-inĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga, na tabarĩra ĩno ĩkũhege mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. 0721 890 311 nĩyo namba ĩrĩa ũngĩtũma ndũmĩrĩri nguhĩ nayo ĩtũkinyĩre gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, kana ũgĩthiĩ kwa Facebook ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Na twaingĩra ikereka-inĩ rĩa mũico gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ, no ndũkariganĩrwo hena gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Koguo ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa mũico nĩ tũgũkorwo tũkĩohora mũndũ ũgwĩtwo Zack. No mbere ya kũmuohora nĩ tũkwenda atwĩre kiugo gĩake kĩa mũico. Zack, Yes. kwĩna andũ aingĩ, kwĩna andũ makũmenyire, makũĩ ũtanaina, na kwĩna andũ makũmenyire wacoka waina, na kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV rĩu andũ nĩ makũmenya, na to bũrũri mũgima nĩ nginya thĩ ng'ima. Na andũ acio rĩ, kũrĩ andũ mararĩ macambĩki maku, na kwĩ andũ matuĩka macambĩki maku kũhĩtũkĩra tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga. Andũ acio nĩo ingĩenda ũmarĩrie rĩu, ũngĩheo kanya ka ndagĩka ĩmwe ũngĩmera atĩa? We fan wakwa na mũrata wakwa, we nĩwe ũtũmĩte nginye haha, na kũnyitanĩra gwitũ na ũrata ũrĩa tũtumĩte ndũgũ, ũcio nĩguo ingĩenda tũtũrie, na Ngai atũre atũnyitithanĩtie hamwe nawe. Gĩtũmi nĩ arĩ na gĩtũmi thĩinĩ wa ũrata witũ, nĩ harĩ ũndũ mũnene mũno. Ona ũguo ũreka kana kaũndũ kau kanini ũreka, ndũkaneire. Gĩtũmi Ngai nĩ akũigĩire maũndũ manene mũthenya wa rũciũ. Amen. Thank you mũno mũndũ ũgwĩtwo Zack. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nyĩmbo ici he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici cia Zack ingĩciruta kũ thaa ici korwo no nyende nyĩmbo cia Zack? Mũndũ ũngĩenda rwĩmbo rwakwa, ũkorwo ũrenda rwĩmbo ruothe, wathiĩ YouTube wandĩke Zack Wahome, nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ciothe. Ũngĩthiĩ kana mũndũ ũngĩenda Viusasa, ũngĩenda CD, no athiĩ Simba Center, nĩ kũndũ gwĩtagwo kwa Mũtara, nĩ ekuona CD yakwa. Kwa Dennis Mũtara, Simba Center, nĩ ekuona CD ya Zack Wahome. Na tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ rĩngĩ wĩ haraihu na no ende kwaranĩria nawe, kana he mũndũ ũngĩenda gũgwĩta nginya kanitha-inĩ nĩgetha ũkaine nyĩmbo ici cia kanitha ciendete nyĩmbo cia gũthathaiya mũno. Ta kũndũ njũĩ kũinagwo kĩgoco mũno ta kwa Bishop Jeremiah Wawerũ, nĩ njũĩ no wĩtwo kũu, kũndũ kwĩna andũ aingĩ mũno, ũthiĩ ũrathime andũ acio. Mũndũ ũcio nĩgetha agũkinyĩre rĩ, hihi nĩ ũrĩ namba ya thimũ? Ĩĩ, namba yakwa ya thimũ ĩho, nĩyo 0719 223 974. Ĩcokere. 0719 223 974. Na nĩ tũkwaranĩria. Thank you mũno. Ũndũ wa mũico rĩu biũ, angĩkorwo he mũndũ ũmwe kana erĩ tu ũngĩenda kũgeithia? Yes, no nyende kũgeithia my wife na kana gakwa, na ndĩmere nĩ ndĩmendete mũno. Na no nyende kũgeithia baba arĩ kũrĩa Karatina Nyĩrĩ, na ndĩmwĩre onake nĩ ndĩmwendete mũno. Yes. Your wife e mwena ũrĩkũ? Wega gũkĩmũtambũra aigua akenete. He kũndũ gwĩtagwo Ruiru Kimbo, na nĩkuo njikaraga. Etagwo atĩa? Etagwo Mercy Muthoni. Mercy Muthoni. Yes. Wa mũndũ ũgwĩtwo Zack. Thank you mũno. Na Grace Wanjira. That is my daughter. Yes. Thank you mũno. Nĩndakena mũno nĩ tondũ wa gũtũcerera. Rĩu kĩũria kĩa mũico biũ nĩgetha ngũhore, hihi ngĩgwĩta rĩngĩ no ũcere gũkũ gwa Gĩkũyũ TV? Gũkũ no njere, tondũ nĩndakena mũno nĩ kũnyitwo ũgeni, na ũrĩa mwanikaribisha gũkũ, nĩndaigua ndakena makĩria. Thank you mũno, na wĩ karibu mũno, na Asante. wĩini waku ũthereme, Asante. na Ngai agũtware harĩa wendaga gũkinya. Amen. Na kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV rĩ, Ngai arotũma ũmenyeke ng'ongo na ng'ongo kũndũ guothe kũrĩa wendaga gũkinya. Amen. Thank you na Ngai akũrathime. Amen. God bless you too. Mwĩroreri, no tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya gũkenga kenga, na ndikuga atĩ nĩ kũrĩkĩrĩria, nĩ tondũ no kwamba gwĩkĩrĩra gatithio nĩgetha ngorwo ngĩkũrehera mũgeni ũcio ũngĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, na tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga. Ndũgagĩthiĩ haraya nĩ tondũ ikereka-inĩ rĩa mũico nĩ ndĩrakũrehera mũgeni, na to mũgeni tu, wa mbere na maũndũ maigana ũna ma mwanya, nĩ tondũ wa mbere nĩ mũkũrinũ, wa kerĩ ena kĩheo kĩa mwanya. Hihi kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya rĩ nĩ kĩrĩkũ ena kĩo? Ndũgĩikare o hau mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya kĩheo kĩrĩa kĩna mũgeni witũ wa kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgathiĩ haraya.